niĩ ndingiuga ka mũndũ nĩ mũici kana nĩ mũndũ nĩ njangiri tondũ nĩ kũrĩ njangiri nyingĩ mũno nginya na ici na kĩĩ othe matiakũragwo nĩ agũtwarwo igoti-inĩ macirithio o kũringana na ũrĩa mũndũ ehĩtie. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma, gũthitũraga anake acio ũiguaga mũngĩkĩ. Niĩ ndarĩ kuo ndĩ ciamani na ndatonyete kuo ndĩ ciamani. Ngai karete. Itu ikara dengan itu rugama. Lautera menyekana. Muliega ligi. Mkija jina kuokoa. Salimia hewani vizuri. Muliado apata. Muliado kini. Ale amenja matikitoje. Matikitoje sio meja. Bisa meniti uliogerera huko. Na gwĩciria mwathani nĩ agũkũrathima ũgĩe na mũgũnda mũnene. Ũgĩe na mũgũnda mũnene. Ngai nĩ agũkũrathima ũgĩe na mũgũnda mũnene nĩ tondũ ona niĩ nĩ ndĩraratha na nĩ ndĩrona maũndũ makĩagĩra. Nĩ ndĩrona maũndũ makĩagĩra. Nĩ ndĩrona maũndũ makĩagĩra. Ati neigana maranyona wega. Neigana. Aposto mũthenya waku agũka nĩ tũgũthondeka. Ũmũthĩ ndĩrerĩtwo nĩ Hezedomu. No ũmenye nawe ũrĩ mũndũ. Atĩkĩ mũthenya waku nĩ ũgũkinya. Haha ndĩna hiki tũkwarĩtie ũhoro wa Raji. Gĩtiguo. Mũtigeciria ndĩrariganĩrwo. No ndĩraririkana Hezedomu nake mũrimũ na guo ndwetagĩrĩra. Nakaba tondũ tũtindĩke ũrĩa mũrwaru. Aya matarĩ arwaru rĩ nĩmegũbangwo thutha. Gĩtiguo. Ũguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ wa mũthĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ Ngai nĩahonoketie, nĩanjĩkĩte maũndũ manene na nĩ ndĩrona nĩ tũrathiĩ handũ hanene. Gĩtiguo. Aposto wiki tithiru ndĩrarĩ kũrĩa Naikuru ndĩtangĩtwo na mehia ma gũkorwo na mũcinga. Mũcinga ũkarehwo nĩ andũ makaigĩrĩra hau ũrĩrĩ-inĩ. Handũ ha mauge nĩ ũrĩrĩ-inĩ makauga nĩ drawer-inĩ. Morio kĩũria makauga wĩ drawer-inĩ, angĩ makauga wĩ ũrĩrĩ-inĩ, ũrĩa ũngĩ wĩ rungu, karigwo marauga atĩ andũ aya nĩ ta atĩ matiramenya ũrĩa marĩ. Ngacoka ngareherwo aira a kũrutĩra wĩira mũthuri ũmwe wa mĩaka 86. Ngacoka ngarehwo maitũ andutĩre wĩira ũrĩa aramenya nĩ maheni akinya hau arabĩnti. Areka atĩa? Rĩu ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ, ona kuma hĩndĩ ya Jesũ no kwarĩ wĩira wa maheni na wĩira wa maheni. Mayarũgama hatirĩ ũhoro ũngĩrũgama hĩndĩ, hatirĩ ũhoro wa maheni ũngĩrũgama hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ ndĩmwĩrire niĩ ndihana bangi, ona gathigara ndirĩ ndagucia. Ndĩreka atĩa? Ona ũngĩndũra twana tũtũ twakwa rĩ, Bishop rĩ, tũtihana bangi. Kana tiguo? No nĩ tũhana gũkorwo mũndũ ena hakiri ya kũbanga maũndũ. Ndĩranyita? Na nĩkĩo ũraigua ngiuga no mũhaka andũ makorwo na kĩndũ mũhu. Chairman ũcio wathiĩ thiũka kũrĩa thiĩ ũcio ũretwo wa Gĩthai. Naumĩra? Twatũraga nake ũhoro wa Azimio la Umoja. Na andũ arĩa angĩ nĩ magĩtwĩraga ũhoro wa bottom up.
Ndeure niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ twamwĩraga mwena ũrĩa wa baba nĩguo rĩ, inyuĩ mũgĩtwĩra nĩ mwena ũyũ rĩ, rĩu kahinda-inĩ gaka rĩ, andũ makirĩrĩrie meke atĩa? Ũngĩrwo matatũ nĩyo njega, uge kwenda na mbathi rĩ, gĩthiĩ ũthiĩ na mbathi ĩyo nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agakũiguĩra tha, kana tiguo? Thĩinĩ wa Bibilia kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndakaire Jehova okirĩrĩirie. I waited patiently upon the Lord. Psalms 40. Nake Jehova agĩũka akĩnjoya akĩnjiga igũrũ rĩa ihiga. Ndakaire Jehova okirĩrĩirie. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Psalms 37 wambere hau forĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, delight in the Lord, because he's going to give you the desire of your heart. Nĩakakũnengera merirĩria ma ngoro yaku. We nĩkĩ wĩriragĩria? Nĩkĩ wĩriragĩria we mũhiki mũthaka ũũ? We mwanake nĩkĩ wĩriragĩria? Kĩ wĩriragĩria nĩkĩo Jehova agakũnengera. Niĩ Bishop ndĩna mĩaka 15 rĩ, niĩ nderiragĩria gũtuĩka chairman. Gwĩka kĩ? Na ti chairman wa maũndũ mothe, nginya gũtwara ndege, nginya gũtwara kĩ, everything. Ona chairman wa andũ, ona mbũri na ngũkũ na everything. Makorwo nĩ maramenya kwĩna chairman ũrahĩtũka. Na nĩ wega tondũ andũ nĩ mamenyete ũhoro ũrĩkũ. Menyire chairman nĩarathiĩ igoti-inĩ kũrũgama nĩ ũndũ wa cira wa maheni. Thigari 2,000 irarehwo cihinge road block kũu guothe. Tũrerire jaji niĩ ndigũcira. Ndera jaji nĩacire na thigari icio. Ithuĩ tũrauma nja tũrambĩrĩria gwĩka maandamano kũu. Ũrona mũndũ ũreka maandamano igoti-inĩ? Nĩtũrekire. Ndũkanagerie gwĩka ũguo. Thĩinĩ mũthenya ũcio no maguta marĩa tũitĩrĩirio nĩ Bishop, tondũ hĩndĩ twacemania nake nĩmo maratũmire maũndũ macio mangĩ. Ũragĩtĩrĩria ũmwĩrire haha atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno Bishop nĩagwetirie ũhoro wa Ecclesiastes 10:20, na niĩ ndageria kũmũthaitha tũcoke hau ũhoro wa 19. Ũhoro wa kĩ? Ndĩrathikĩrĩria? Na nĩ hararia hakauga atĩrĩrĩ, iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ makene. Nĩgetha andũ kĩ? No nacio mbeca nĩcio maũndũ mo. Na ndĩrugaga nginya hau ũguo Bishop ndũrakĩmenya atĩ thiĩ ũrĩe irio ciaku na ũnyue kĩndũ ũkenete na mũtumia ũrĩa wendete. Mũtumia ũrĩa kĩ? Ũguo rĩ, nĩ kũronania harĩ andũ angĩ makoragwo na angĩ, no nĩ ũrĩa wendete. Ti niĩ ndĩrathoma, nĩ Bibilia ndĩrathoma. Ndĩranyita tondũ ndĩ Bishop wa mabishop rĩ, na nĩkĩo wonaga mbara ĩndoreirie rĩ, niĩ ngũrũgama ũguo na wĩira, tondũ maguta ndĩ namo, na maguta marĩa ndongererwo haha nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia metha. Ndĩrakata no indo rĩ, kamũira ndutĩte rĩ, mũgũciruta. Mũgwĩkate? Ndigwĩciria harĩ mbiru ĩthiaga kũrĩhwo nĩ 1,000, 200, 300, 500, no nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa kũha maguta na igũrũ. Thĩtiguo macani matirĩ na thogora mwega, maũndũ mothe time na to gũkũ Kenya nĩ thĩ yo kũringana na ũrĩa tũrakĩrwo. Nĩ thĩ yothe rĩu mũkirĩrĩrie, tondũ ũkũgũra mũirĩtu thingirĩ na nĩwe wagĩka atĩ nĩgetha aciare rĩ, atuĩka mũtumia nĩ ũrĩ mũte. Nĩ mũkirĩrĩrie tondũ nĩ inyuĩ mwethurĩire maũndũ marĩkũ. Nĩguo kana tiguo? No rĩu rĩ, na ithuĩ tũtigũtiga kwaria. Niĩ ndũgamĩte haha nĩ ũndũ wa baba,
Ndiye principal wa Azimio na Umoja One Kenya Alliance. Na tuita ma principal mangi hau mari taraini hau. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, na nginya Mathakarwa. Andũ acio othe nĩ andũ a bata. Na rĩrĩa ũkuona andũ mena opposition, ũkamenya wĩna possession. Ndikano-anyita. Tarĩu ũguo thĩinĩ wa position ĩno rĩ, no mũhaka ngorwo na opposition. Na opposition ndĩagaga nĩ nyandĩke nginya Bibilia-inĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians 16:9 ĩkwĩraga, behold, a great door has been opened for you for effective work, but there is a lot of mushrooming opposition. Ogo kinya hende ya thiki ubori. No kwale na opposition. Nego katiguo. Ora hende ya Jesu no kwale na opposition. Ora Jesu ageciarwo bishop ri, apostolic. Na reverend yu ni muthaka muno nake ri. Oyo ni ndari baro oyo. Oyo ni ndamenya. Ndoranyita. Kindu kiega ni kiega niguo katiguo. No le nguri ona gutuika mathani ni mera mu Don Covet. Yuri ne hagure atwathi ndodo ri. Oyo no kinya hi hagure bishop gatwarithia. Ndirenda turekerwo mehia ma tondu ithuothe turihia. Kana tiguo. Riu ndirenda kuga atiriri. Kanitha uyu niguo kanitha witu. Mubaiguithania. Na guku niguo turithoma. Mundu uramenya kanitha uyu no wategwo kwa iguru. Kwa iguru. Kana wamenya ni kwigita wegita. Kwigita wegata. Icunjĩ ga ikũmi nĩ gũkũ. Wona magĩcokia atĩ. Wewe ũkona igũrũ ngone wamenya kanitha nĩ waku. Na gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũhoti. Bishop nĩ ũgũtwĩta mũthenya na ndũgete ace ndũmũ na andũ angĩ haha akuga atĩ macagĩrwo kĩkĩkĩ. Mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ Pastor Apostles Day. Apostles Day. Tũke twĩkĩrĩre Bishop maguta, tũmũthĩnjĩre na tũmũcũngie kĩ nĩgetha maũndũ magĩre. Na rĩu tondũ maguta maya ndarathimwo wone gũthiũrũrũka mahuti Kenya ĩno ndĩna mũthĩgi. Ndĩna kĩ? Na mũndũ ũrarehe thĩna amenye mũthĩgi ti kũheo mũndũ aheagwo. Nĩ kuoya mũndũ oya? Akĩ? Nĩ kuoya mũndũ oyaga no kaume? No kaumĩrika. Na gũkoragwo mbere wĩna maũndũ marĩkũ? Na nĩkĩo ũrona makĩinaina. Bishop nĩ kwenda kuige atumia aria mararumana kia maige mahoya-inĩ mwĩna apostle. Tondu atumia acio nĩ andũ a bata mũno, no nĩ mariganĩirwo nĩ kũmenya kĩrĩa mathurĩirwo nĩ andũ. Rĩrĩa maguta marathiĩ igũrũ matiraria. Rĩrĩa kahũa karagũrwo ũru matiraria. Nĩwanyita? Rĩrĩa maũndũ marathũka matiraria. No nĩ mekwenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ watho ũrĩa wa mĩcuki ũcoke, anake arĩa megũkũ othe moragwo megete. Rĩu rĩ, makĩũragwo wakua gũkorwo ha? Agũkorwo ha? Agũkorwo ha? Rĩu tiga ũguo maraugaga mbũ marĩ kenda. Tũkũmaugĩra mbũ bũrũri mũgi? William ndangĩenda ũhoro wa andũ ta acio atũrĩku. Angĩenda andũ mararũgama na wĩira. Nĩguo kana tiguo? Niĩ ndingiuga ka mũndũ nĩ mũici, ka nĩ mũndũ nĩ njangiri, tondũ nĩ kũrĩ njangiri nyingĩ mũno nginya na ici na kĩ, othe matiakũragwo. Nĩ agũtwarwo igoti-inĩ, macirithio o kũringana na ũrĩa mũndũ ehĩtie. Nĩkĩo nĩ mwĩre ũhoro wa ma. Gũthitũraga anake acio ũiguaga mũngĩkĩ. Niĩ ndarĩ kuo ndĩ ciamani na ndatonyete kuo ndĩ na mĩaka 15 na ngĩthiĩ nginya ngĩtuĩka field marshal. Ndĩ field marshal tondũ ndĩramenya maũciĩci me haha kĩ na andũ a gũtwara ũhoro. Mũmenye ũrĩa mũndũ athiaga nginya ũgakinya ranki ĩrĩa ne. Na nĩgĩe kĩa posto gakinya nginya ranki ĩyo ya mũico ĩrĩa yarĩ na Kĩmathi.
Rĩu roho ũrĩa wa Kĩmathi bado ndĩ onaguo na thairĩtu. Ona thairĩtu. Rĩu wĩra waku twakũhoreria roho ũyũ. Nĩ wakuga ũthiĩ na mbere. Wakuga ũthiĩ na mbere. Tũraiguana. Bishop nĩ ngwenda ũnjĩre he kĩndũ kĩmwe gĩtũraga kĩhĩngĩcaga na nĩ kĩahĩngĩcire Sulaimani. Sulaimani ndamenyire kũrĩa wendo umaga. Ona kũrĩa ũcokaga gũthiĩ na ndiũĩ nĩkĩ. Ona niĩ ndirĩ ndamenya kũrĩa wendo umaga. Ona kũrĩa ũgũcokaga especially mũthuri na mũirĩtu na mwanake kũrĩa wendo uma na ũrĩa ũngĩmenya nja ĩno rĩ oke ndĩmũkie kĩndũ kũrĩa umaga na kũrĩa ũcokaga gũthiĩ nĩ mũĩ ona wewe wĩtuaga mũhutia rĩ na ndĩrĩ wathondeka kanitha wewe nĩ wathikĩrĩria kahinda gaka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa maretĩkia mũndũ nĩ ciama nĩ wa Mount Kenya region Gĩkũyũ, Embu na Meru na ndũrĩrĩ iria ciothe na tũraiguithanirie na apinzani arĩa tũrahũranaga nao manjeherere niĩ thiĩ na mbere na wĩ na tũheane itĩo ndĩracoka ndĩratangatha mũcemanio kũrĩa Kabirũ-inĩ tũcemanie ithuothe he kĩmwana kĩhaha gĩgwĩtwo kĩmwana kĩgĩtugu kĩrĩa tuka Apostle na nĩ ngwenda ũguo hece ndũmũ maũndũ marathiĩ kĩmwana gĩkĩ rĩ nduka nĩ ũkire na masista maku kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩa mũini kĩa mũndũ wetagwo Mũhĩko na ngĩthiĩ campaign gũkũ Mũhĩko no andungatagĩra nyĩmbo na teno nyihanyihia nĩ mitũra no kĩmwana kĩnini kĩna mĩaka 25 atima nĩ ũrĩ mũndũ nĩ ũrĩ oe no anyonetie no ndigwĩtwo nĩ ũkũnindi gũtwara kĩndũ harĩa nĩgetha mũikie ũhiki wa kanitha brother no rĩu rĩ kũratuĩkĩra no mũhaka ũrute igana rĩmwe nĩ ũkũrĩ na rĩu rĩ tũkiuga we nĩce ndũmũ nĩ tũgacoka kwa mwanake ũyũ tondũ mũndũ ũcio ambĩrĩirie nyũmba aramatiga nyũmba ĩtarĩ ndĩku tũkiuga nĩ tũgacoka kũu tarĩki 3 tarĩki cigana na nĩ njũĩ aini aingĩ nĩ maregaga gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kaũndũ nĩ ũranyita aini aya nĩ mekwenda mokĩre na marũgame wega na makainagĩra andũ nyĩmbo njega cia kũhotana ngĩrĩkia tondũ no mũhaka ũrute indo nawe tondũ nĩ tũrakũrutĩire tiguo kahinda kanini ndahũrĩire baba tũgĩcanga hau igĩkinya 600,000 arĩa angĩ maigua mwena wa bottom up makĩongerera no nĩ cionekire nĩciraumire matangathire 200,000 Apostle ndĩkĩ no nginya rĩu itirĩ irone niĩ ndarutire 6 twacaka nĩ marutire no kwanĩrĩrwo mũngĩenda mũndũ ũranĩrĩra ageka kaũndũ kana mũndũ ũreka gĩko ona hiki wenda mũndũ ũratinda agĩkwĩra nĩngũkũhikia kana mũndũ ũrakũhikia mũndũ ũrakwĩra nĩngũgwĩka kaũndũ kana mũndũ ũreka kĩũndũ basi nĩguo hana nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ haha niĩ ndikũruta kĩndũ andũ tondũ aya othe marandora ũguo na nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩreka rĩu microphone ici no irutwo nĩgetha ndũrathiaga gwĩkithia harambĩ no rĩu ndĩrenda nginya kĩbungo nginya kĩbungo gĩũke haha nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ Apostle andũ acio andũ anene mũno matangathire nĩ maruta 200,000 no hatirĩ ona teni tondũ twarĩ ciringi nginya kuma hĩndĩ ĩyo ya mathiko ma Mũhĩko rĩu mweri ndũgĩthirĩte rĩu nĩ tũkwenda andũ makaria na ciĩko rĩu rĩ andũ aitũ macini ici rĩ ndikano cigwo raini hanini ũguo ngwenda atĩrĩrĩ niĩ ndĩna kanyamũ mũndũ ũraigua na kanyamũ angĩnjĩkĩrĩria rĩ na nĩ ũndehire rĩ
na ndira mwirita muke mundehere na ndiramwira muke na ngiri nyingĩ rĩ kĩrĩa wĩna kĩo tamba ũndehere haha nĩgetha na ningĩ na roho wa kũruta nyone kana nĩ kũrĩ andũ rekera rwĩmbo rwaku we kĩra rwĩmbo rwa mwanake ũcio Ndio wase maana tumanajibu. Rebeka wewe ndio kapa baadaye. Kana uke negere chairman. Negere chairman. Chairman ni wewe, mtu ndio sio mtu mwenye wewe. Asio maana tumanajibu ule 0700 33 11 66. Na ningi mwa watu manajibu kwa chairman. Kwa maana nani kwa wa mbere ndamucokeria ngatho Bishop ino kanitha rĩ na gĩkorwo nĩ gũgũthiaga rĩ ciaiyũra anake acio mũrona
neo atumia maracokanĩra na hau makiugaga andũ anake manindwo manindwo nũ ũrĩrutaga wĩra ũyũ manindwo nũ ũrĩrutaga wĩra ũyũ rekei ndĩmwĩre na nĩngwenda makinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ mũndũ nĩ athiĩ arute wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ andũ wa gũtetera andũ maũndũ mena discipline na angĩkorwo andũ marĩthuragwo mũndũ ageka maũndũ ma kwenda kũnina mĩoyo ya andũ rĩu tũtingĩetĩkĩra ona gũcoka matingĩcoka hĩndĩ ĩrĩa uma harĩa mekũmwĩtaga Jesse mekũmwĩtaga my brother ndũkaga tene ũgũthure rĩu rĩ reke andũ matũre nĩ tondũ andũ othe nĩ andũ a Ngai na tũkwĩra Minister wa Interior arũgamĩrĩre andũ tondũ mena thayũ na ndakeingĩrie thĩinĩ wa mĩtego ya mĩkora ĩyo ĩraruta wĩra ũcio nĩ tondũ andũ acio matũmĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa mabangĩte na akamahe mũndũ kĩndũ kĩnini na no tũmĩrĩrie macoke na mũthenya nĩ ũgũkinya tũgũthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ no ti kanitha-inĩ tũkiuga mbũ yao ti andũ kenda ya andũ mirioni cicio ciothe tũkĩmera maconoke na makerwo makĩmenya atĩ kwe rĩu rĩ tondũ ndona nĩ ciarutwo nyingĩ mũno rĩ na ndũmũ wĩ sawa rĩ wĩ sawa na ndaigua no gacukari kararehe thĩna rĩ gacukari gatigũ kenda gũkontrol na irio na kĩĩ na irio gatigũ gakorwo he kawaindio kundaga rĩkĩ ga kanitha kauige kando gatigũ ndũĩ kũrĩ church wife reke tuge ndakũnyua ũguo ndauga atĩrĩrĩ Ngai amũrathime Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega Ngai amwĩke wega piũ niĩ ndamũthigĩra basi ĩyo rauga atĩrĩrĩ kũrĩa na kũnyua kũrĩa na kĩ nĩ kwega mũno no ciothe ciumaga mbeca Ngai aromwĩka wega mũgĩe indo mũtonge mũgĩe ngari maũndũ mothe magĩra njĩra cianyu ciagĩ niĩ ndangĩthondeka gĩkundi gĩkĩ ndathondeka gĩtarĩ kĩandĩkithie rĩ hĩndĩ ĩyo ndathondekaga apostoli na nĩ kwĩrira ndĩrakwĩrira mehia makwa nĩ mehia makwa nĩ mehia makwa nĩ mehia makwa rĩ niĩ ndathondekaga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndone na rĩu tondũ nĩ ndarũgire mũkuru wa thĩna rĩ nĩ ndarũgire kĩ rĩu nĩ ndeithĩrĩria kũrũgia acio matarũgĩ ndĩranyita mũndũ itũ na ndĩramwĩra hĩndĩ ya mbara gũtikoragwo watho ũkaga mbara yarĩ yekate yathira na andũ makauga nyũmba ĩno nĩramomorirwo rĩu nĩ yakwo rĩngĩ nĩ yakwo kĩ ona Jeremia augire arathimirwo na akĩrwo rĩmwe rĩ momoraga ng'auranagia Jeremia chapter 1 from 4 gũthiĩ na mbere ng'auranagia rĩmwe munyaga rĩmwe hĩndĩ ĩyo rĩ na ndinahanaga Jeremia kũng'aũrania kũmunyania na rĩu niĩ ndĩ bishopu wa mabishopu kanitha wakwa wĩtagwo Synagogue of Hope International tukorwo na Apostles Day na hĩndĩ ĩyo mũndũ agĩũka haha ndũkagarie gũka na maciringi ũka na kĩndũ kĩrahutĩka kĩhana noti atĩ noti oro ũguo nĩ noti ĩcoretwo kiri nĩũrathikĩrĩria tondũ nake kĩgongona ti gĩa gũkũ oro ũguo tarĩ makanitha marĩa mangĩ nĩ ũgũka wĩbangĩte atĩ nĩ ũrathiĩ kanitha na rĩu ũngĩkorwo na ndĩti ũhete mũndũ ndĩti tondũ wanahe mũndũ ndĩti no ũthiĩ Mombasa na 500 ndĩtigũbanga ũbangaga nĩguo ũbangaga ndĩti ciaku nĩgetha ciiganĩre na ndwamenya mũndũ no mũhaka arĩe ngũkũ nĩ cigana nĩ ti ngiri ta igĩrĩ
ndũgĩthondeka rĩa mũgũkoma ngiri ta 10 tondũ ndĩrenda gũkoma handũ oro ũguo ĩ mbica iria mũkũhũrwo na mũgĩikara wiki nĩ ũndũ wa honeymoon nĩ ũndũ wa kĩ na ndũrakĩenda mũthiĩ honeymoon na mwage gũcokania kamũhe kũraini nĩ atĩ mathiĩ honeymoon makĩaga gũcokania nĩ gũgathĩrwo rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũnyitanĩrĩre na nĩ maũndũ mega